kwenda kwamba kumugeithia thiini wa ritwa ria Jesu nyamu tutirigaine mwathani rogoco na ni kwenda kuga ati itanambiriria kiugo kiria ndina kio umuthi ati maundu mothe kuringana na maandiko ma Ngai mekikaga wega kuri aria mendete Ngai na githumu ni all things work together for good those who are in Christ Jesus. Na undu ucio ni urahe hinya munene muno kumenya onogo gutari turi na Jesu mwathani rogoco na undu uyu naguo no mwega wa kuririkana kuri aria metikitie ati ni hari kirigiro thutha na kirigiro kiria twinakio ni ati kanitha mahinda maria tuguka ugukorwo i stronger gukira uria uri umuthi ni undu we Ngai ni ta guturegereria aratugereria magerio-ini mana nigetha tukimira mwena uria ungi tukorwo twi more brighter shining na tukorwo twi vigorant powerful na nigetha mahinda-ini maria maruka kanitha wa Ngai ugaga mundu mwarori kai Ngai ari ndamwira Ngai ari kuo na ntura na ni agikoragwo mwathani rogoco koguo Ngai ndathiaga handu Ngai ari kuo na kuhana ndenda kwaria ciugo huthu muno tondu ni ciugo tuthomaga na andu aingi ona turi church school twanaeruta ona kurecite maita maingi nacio ni ciugo cia Mathayo chapter 5 na Mathayo chapter 5 kwambiriria hau imwe it is well known no ni ndenda kwaria uhoro wa verse 6 only na nditikiri njagi o hanini uhoro wa ciugo ici nigetha mwathani ahote guka kwaria ciugo ici. Mathayo chapter 5 ni thutha wa Mathayo chapter 4 haria Jesu oirwo ni roho na agitwarwo werũ-inĩ nĩgĩo akagerio nĩ mũcukani. In Luke chapter 6 nayo yaragia ũhoro ũyũ wa persecution na ĩkauga atĩrĩrĩ Jesu akiuma werũ-inĩ ikwenda kuga kĩgerio na nona no akĩrwo Jesu akiuma werũ-inĩ akiuma hau aihũrĩtwo nĩ roho mũtheru na akĩambĩrĩria kũhunjia kiugo kĩa Ngai na watho na ĩyo nĩ tofauti mũno kiugo kĩa Ngai na watho kana na hinya kana command rĩu ũguo Jesu akiuma haha kana agĩũka thĩinĩ wa chapter ĩno aroka arĩ na hinya wa Ngai na aroka arĩ na watho na ũhoti wa Ngai nĩgetha oke harĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa Mathayo chapter 5 hatimenyekaga wega nĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩkũ no hakorwo nĩ gathũngũri karĩho tondũ ona ũmũthĩ ũyũ hatimenyekaga nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ no hakorwo nĩ gathũngũri karĩho na kũringana na mũtugo wa Ayahudi rabi athiaga handũ hatũngĩrĩku aikara thĩ rabi nĩ mũrutani nao andũ acio angĩ magoka makarigicĩria harĩa arĩ marĩ kĩandanda hanini harĩa arĩ nĩgetha amarĩrie andũ aya nĩ ũthũ makorwo marĩ arĩa 12 kana arĩa 12 na andũ aingĩ no tondũ harĩho kĩrĩndĩ nĩ arĩa 12 na andũ angĩ aingĩ makimathikĩrĩria ũndũ ũyũ wanĩtwo thĩinĩ wa Mathayo chapter 5 wambagĩrĩria kũrehe mũtugo kana mission ĩrĩa Jesu okire thĩinĩ wa the New Testament na different ya mission ĩno na mission ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Musa arĩ nayo akĩruta andũ thĩinĩ wa Misiri amatware Kanani maũndũ marĩa mothe marĩtio thĩinĩ wa the New Testament the beast irathimo ici cigwetetwo haha mothe maingĩraga harĩ cio koguo tũgĩthoma Mathayo chapter 5 tũrathoma ũndũ ũmwe ũndũ ũrĩho no tareke twambie twĩcirie ũhoro wa kĩrathimo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kĩrathimo na Bible ĩrĩa kũroigaga gũkenarĩ nayo ĩrĩa njerũ ĩrĩa kũrathimwo nĩ the two are not the same nĩkĩ tondũ rĩrĩ gũkena kumanaga na emotion nĩ wĩkwo ũndũ ũcio ũkwendithie kana ũgũkenie na ngoro ũtheke kana wambĩrĩrie kũrũgarũga kana ũndũ ũngĩ umanaga na emotions koguo it is something from mũndũ not ũndũ umanaga na roho na ũndũ ũcio o mũndũ ũcio ũkenete no mwĩke ũndũ immediately na arakare o rĩmwe kĩu nĩkĩo gĩtagwo happiness koguo happiness no ĩthire
o hĩndĩ ĩmwe na happiness no ĩtũme mũndũ atuĩke jovious na kene na ikare na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. No kũrathimwo nĩ ũndũ umanaga na kĩĩrĩgĩrĩro na roho. Kwa mũhano, andũ arĩa marathimagwo matirathimagwo atĩ o kũrathimwo gwiki atĩ tondũ mũndũ arĩ hau, ona no arathimwo arĩ ata distant na kĩrathimo kĩu kĩmũkinyĩre, na ona atagũtheka, ona atakuonania nĩ arĩ na gĩkeno, ũndũ ũcio wambĩrĩrie gũthiĩ kahora ũkĩhanĩkaga. Kwa mũhano, no ũrathime ona mũndũ arĩ thĩinĩ wa thibitarĩ na wamũrathima aume thibitarĩ einũkire, na hĩndĩ ararathimagwo ena ruo. Mũthuri nĩ arathimaga ciana na acirathima igatũũra maũndũ maingĩ ma gĩkeno thutha ũcio, no ũndũ ũcio ndumanaga na emotions. Ona no gũtuĩke ona kĩrathimwo harĩ my uncle rapacire, my uncle ũcio rapacire ndararĩ na ciana na tũtũrĩte tũmũtungataga mũno, no rĩrĩa atũririe mũkwenda ndĩmũcokerie ngatho nakĩ, tũkĩmwĩra ithuĩ tũkwenda ũtũrathime no ndũgatũhe kĩrĩa ũrĩ nakĩo tondũ ithuĩ ithe witũ nĩ atũtigĩire indo. Na ciana imwe cia ndigwa cia my cousin akiuga indo ciao ciake ciothe nĩ ciake, mĩgũnda na kĩ whatever he had. Na ciana icio tũgĩthima thikũ nyĩrĩ o mahingĩrĩirio nĩ kĩrĩa gĩkĩ gĩa corona o Nairobi, so they could not come. But tondũ niĩ ndarĩho agĩtuĩkana, he blessed these young boys though at a distance. Mwathani arogocio. Na immediately after that akĩndikĩrĩra indo ciakwa ciothe nĩ ciao. Mwathani arogocio. Ngwĩciria nĩ ũrona ciana iria ona itiakenire, tondũ ona ithuĩ twathiĩ mũcemanio wa mũhĩrĩga nĩ ithuĩ twamethire reason kĩndũ gĩothe kĩa mama nĩ gĩa ciana ici. Noguo nĩguo gĩtĩ, and this is ĩno nĩyo wili yake. Ona toguo ũguo matiarĩho nĩgetha mamenye, no mamenyire nĩ arathime na magetĩkĩrĩka at a distance. So we can be blessed ona twĩ haha na gũtuĩke ona tũtinaigua any emotional feelings, but still we remain blessed. Can somebody say amen? So the difference ĩkoragwo ĩrĩ kĩrĩa ĩrĩ maũndũ merĩ. Gĩkeno nĩ ũmũndũ-inĩ no kĩrathimo nĩ kĩroho-inĩ. Gĩkeno nĩ ũndũ ũkuoneka na maitho no kĩrathimo ona no gĩkorwo gĩtikuoneka, tondũ declaration ya kĩrathimo yumanaga na wega wa Ngai. Na Ngai we mwene rĩ akĩaria kiugo, akĩaria maũndũ marĩ haha marĩa marĩ igũrũ rĩa hau. Gũkena rĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, gũkena rĩ nĩ arĩa maiguagĩra andũ tha, gũkena rĩ nĩ arĩa horeri, gũkena rĩ all this. No agĩũka harĩ kĩndũ kĩmwe, na kĩu nĩkĩo Mwathani andeithĩtie. Happy are those who hunger and thirst. Amen. Gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera. Na rekei njarie ũhoro wa kũhũtĩra na kũnyotera. Rĩtwa rĩrĩ kũhũtĩra na kũnyotera njerĩ nĩ ũndũ umanaga na kwĩrira kũnene, yani kwĩrirĩria kũnene na gũtua itua rĩnene, ti ũndũ ũkaga o ũguo. Nĩ ũndũ umanaga na mũndũ atĩ araigua I wish korwo ũndũ ũcio no ũhanĩke. Kĩu nĩkĩo arauga arĩa mahũtagĩra na makanyotera. Na kũhũtĩra no gũtuĩke nĩ kwa maũndũ merĩ, na nĩkĩo kĩratũma herwo who hungers and thirsts for righteousness. Tondũ no ũhũte na ũnyotere waganu, no ũhũte na ũnyotere irumi, no ũhũte na ũnyotere mbara, no ũhũte na ũnyotere maũndũ matarĩ mega. But the Lord speaks about arĩa mahũtagĩra na makanyotera maũndũ marĩa maũndũ. And the two of them makerwo atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Na I tell you, mũrathimani wa mahũnio nĩ tofauti na mũrathimani wa mahũnio waganu-inĩ. Waganu-inĩ manyotera Saitani no mahũnagia, na wega-inĩ manyotera Ngai no mahũnagia. Only the difference nĩ mũrathimani, no irathimo nĩ marĩ cio. But I'm speaking about who hungers and thirsts. If truly, my dear brother, you must hunger and thirst. Niki gituma mwari wa ithe witũ Kerisu ambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa kũiga ng'ombe cia ngirĩti. You must hunger and thirst. Na wambĩrĩrie, because hunger and thirst nĩ ĩtũmaga mũndũ ambĩrĩrie kũgĩa na vision. You can't have a vision unless you hunger and thirst. Tondũ nĩ kĩrĩa kĩratũma njigue ndahoya Ngai
twarigie ngari ona mundu nego tere ya Kamau. That is undu ucio uronania ni unyoteire na ni uhuteire. Riria mundu anyoteire na ahuteire hingo ciothe akoragwo akirira undu ucio ugakinyari. That is what I'm talking about. Nake mwathani arauga atiriri aria mahutagira na makanyotera niki gitumaga andu amwe makorwo mari strong uhoro-ini wa faith na niki gitumaga andu amwe makorwo mari weak uhoro-ini wa faith. It matters with how the person hungers and thirsts. Agikorwo we mwene ndunyotagira ndungihona no aria manyotagira nio mahona. Na nikio gitumaga one we can be elders, we can be evangelists, we can be deacons, we can be readers, we can be, but you find that all of them kuri makoragwo mari strong gukira ari angi na magakoragwo mari na hinya witikirini gukira ari angi. Tendo amwe no ngimwira ni tuthii tukahona ndanyotagira kuhoya, ni tuthii tugathome kiugo ndanyotagira kiugo, ni tuthii tugaikarania hamwe na mwathani turie kirira hari Ngai ndanyotagira uguo. But the one who hungers and thirsts, surely they shall be fed. Amen. The word hunger kana kiugo ici irario ri ikoragwo na maundu matatu. Hunger and thirst undu umwe ni atiriri ni longing for, deep longing for. Rĩrĩa tũkwaria deep longing for, it is something to come into pass. Ũkoragwo ndiroria hĩndĩ ĩyo ĩgakinyani. Ta rĩu tuona nĩ ngũririkana ndĩ mwana tungĩereirwo kĩndũ ũrĩigua gĩkinya mũndũ akĩũria nĩ rĩ gĩgakinya. Matukũ macio nĩ rĩ, longing for that. Surely the child is na ũndũ ũcio noguo wonanagia ona ũhoro wa the world of the spirit. Ati mũndũ ũyũ wĩriragĩria atĩ gũgahiana atĩa, nyĩmbo imwe tũinaga tũkauga gũkahana atĩa kũu igũrũ. Jesu akĩona kanitha wake gĩkeno gĩkoire ta mbura, tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire. All this maũndũ macio nĩ ũrĩa ũhũtagĩra na akanyotera. Nĩwe ũroria when is the time, when will it happen? Ũcio nĩwe longing for things that will come. It is the answer for the future. Once I hunger and thirst, nitakuitia ndiretia undu uria utagoka utuike aja. Nĩngakinya nĩndakinya no takinyite ndire ndiragia na aja. It is the answer for the future. Mwana wa ithe witũ nĩ ũhũthũ gũkorwo ta ndũrĩho. You only hunger but just for a short time. No mũndũ ũrario nĩ ũrĩa ũtũraga anyotagira nigetha akona the answer for the future. Ucio twĩragwo, ucio mwathani, ucio tugaga atĩ nĩ tũgũtiga maũndũ maitũ mothe, tũgatiga ũthuri witũ, tũgatiga wanake witũ, tũgaikara tũhiana ta tũrĩ humiliated nĩ maũndũ mangĩ. Na rĩrĩa andũ magũtuona magatuona ta tũtagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũrĩa tũngĩbataire gwĩka, tũkonagwo ta tũrĩ weak nigetha twĩnyihĩrie Ngai, tũnyoteire ũndũ ũcio nĩma no tũkahingĩrio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wa hunger and thirst nĩ ũndũ ũngĩ wĩragwo it is hoping, kwĩrĩgĩrĩra, kũgĩa na ng'aragu hatarĩ kwĩrĩgĩrĩra. Mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ angĩkinyanĩria, because nigetha ũnyitire God no mũhaka ũkorwo na kĩrĩgĩrĩro. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩruta any project kana nyambĩrĩrie any project. You know, one day I was asking God, ingĩmenya atĩa Ngai kĩrĩa kĩngĩtũma menye atĩ haha nĩho ũngĩndathimĩra. No Ngai akĩndirikania the same words, gũkena rĩrĩ nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera. Ndĩkwĩra atĩ mwarĩ wa ithe witũ ingĩmenya atĩa, tondũ now I'm proceeding gũthiĩ rĩu kĩrathi gĩkĩ. Okay, ingĩmenya atĩ Ngai ũrenda thiĩ na njĩra ĩno na ndigũthiĩ na njĩra ĩno. Ngai kĩndũ kĩrĩa ekĩraga thĩinĩ wa mũndũ nĩ ng'aragu ya ũndũ ũcio. Nĩ ng'aragu ya business nigetha wambĩrĩrie business, nĩ ng'aragu ya ũrĩmi nigetha wambĩrĩrie ũrĩmi. No rĩngĩ mũndũ agĩkwĩra ndĩratua atĩrĩrĩ, handũ haha nĩ ũrona mũhaikaire, ndĩrenda matukũ maigana ũna by the year 2022 hagakorwo haigana ũũ. Ndĩrauga atĩ nĩ kuona ndĩna ng'ombe igĩrĩ, ndĩrenda by the year 2021 ngakorwo ndĩna ng'ombe ithano. Nĩ ũrona ndĩrenda Ngai atuĩka mũteithia long term and short term projects. Ugage ndĩrenda
Ngai ekiraga ngaragu iyo niyo etumaga na ngaragu no muhaka ikorwo na hope. I am hoping for that. Those who hungers and thirst no muhaka makorwo mena kirigiro. Goal target no muhaka ikorwo na goal target. Duri hindi. Now the Lord tells us happy are those who hunger, but what is the goal target? Goal target ito ni riri tukaikarania na Yesu, tukonana nake, agaturadhima, agatuhonia. That is the goal target. Na riri the third part ni either na ipo ni kwenda nyite mundu ucio uraha either nyone kana ngoro itari ucio no yo ngiona either nyone niye ndireterera mwathani na gutiri any other expectation tiga hari Ngai na ni either nyone Ngai kana ngoro itari ho. You know, the Bible tells us about Biblia itwiraga uhoro wa Paulo. Hindi ya Paulo anyitirwo thiini wa Jerusalem nigetha ambiririe persecution ciake. Riria thigari ciokire ikigiria ndakoragwo, Ayahudi maugire matikuria kindu kana manywe kindu, matoragite Paulo. Hindi Jesu witu anyitirwo, Ayahudi maugire matikiria kindu kana manywe kindu, matoragite Jesu. Kugu ni kuona marona either thakame tari iraitika ngamiona ni ndikiria kindu kana nganywe kindu. Kuri andu manyu kuhutira maundu ma waganu ona maundu ma ru. Na riria Paulo agiranirio na andu acio kana Ayahudi magithondeka jama makithie hari munene wa the governor makimwira atiriri turenda uturehere mundu ucio nigetha atwire wega uri arutanaga tuigwe tumenye kana ni wega kana ti wega. But remember, o ene makiaria hari mwana wa mwari wa nyina na Paulo akigwa makiuga ndetwe yothe na makauga atiriri riria karutwo hari anduri na ithi tumuguthukire tumurage. Nake mwana ucio agitumwo ni mwari wa nyina na Paulo akiruthie wire governor maundu maya. Riria amerire uguo the following day magioka makiuga turenda uturehere Paulo tumuthikiririe wega ari o hau hariwe nigetha tuigue uria auga. But the governor could not accept. Tondu riria augire ni akumuruta Paulo ni arugamire akimoria ni kuri watho wa gucirithia a Roman citizen na kumutwira itua ataruga na kumutwira itua nigetha huru iboko hatari uhoro umanite na watho wa Caesar. Na riria mamenyire ati ni Roman citizen makibithdraw kuma kuri maundu macio. I want to tell you something. Ona wewe mwene no unyotere na ugage ni ndingihuna itekete. No riria riithe witu. Here comes the word. Those who hunger and thirst for the righteousness. Those who hunger and thirst for the righteousness. Mationaga kahinda o kanini mona ihinda ya mwisho. Those who hunger and thirst for righteousness mati-intimidatable at o wamere ndungihota agakiuga okay oguo mmoga noguo makoragwo meharirie makiraga mundu acha we ni urona ndingihota no thiini wakwa ng'aragu iria ndinayo ni either I do it or I do it. Ni either nyone kana nyone no di nyone kana jage. As per me I hunger na ng'aragu iria ndinayo ke aja yayo ni ng'aragu inino ni undu uyu. I want righteousness. Riria mundu akinya haha akoragwo na maundu meri manene. One, ahotaga kwineana we mwene. Na nikio gituma all the brethren aria mari thini wa Hebrews chapter 11 maragia ati mahitukiire maundu maingi. Let me ask you, can you imagine mundu etiro ni Ngai akiumagara no thi uria kwira uthie oguthie kinya ria ngakwira atige andu hao atige. I'm telling you brethren ona kahinda gaka ungirwo uguo the first question ikikorwo ri thie. That is the first question. Ugitungana na mundu ta rumura ithe witu utungana na ni kiji uguo na njira ni unjurie wathi ingikwira ndiraiguire mugambo na mugambo uyu ni wa Ngai ngene
na aranjĩrire thiĩ kinya rĩrĩa kanjĩra. The question is, arakwĩrire ũthiĩte handũ haigana atĩa? Ndiũĩ. Arakwĩrire ũthiĩ ũgĩkaga atĩa? Ndiũĩ. Na nĩ ũraiguire ona nĩ ũkũgeria kũmũũria ciũria ingĩ nĩgetha ũigue kana mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki. But here comes the word. For Abraham, Hagar, and Sarah, for the word of God, for God himself. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga, he went na ndaigana gũgacoka na thutha. Agĩcoka akinya Kanani, atũrĩte orũraga. Acaragia itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo na moko ma Ngai. Amen. Arĩa marĩ ng'aragu matiragwo nĩ ũũ, arĩa mena ng'aragu maikaraga metereire ngona Ngai. No nĩ ũndũ ũgũkenia. Ta rĩu retirĩte ũndũ ũmwe wĩna thĩna thĩinĩ wa korona ĩno, na ũndũ ũyũ nĩ ngwenda ũthiĩ ũtuĩrie. Wa mbere, ciana citũ akorwo aciari matigũcirora, ndĩrenda gũkwĩra korona ĩgĩthira tũgũkorwo twĩna atumia aingĩ mũno. Atumia aya mũrete ciana cia cukuru, tũgũkorwo twĩna atumia aingĩ mũno. Tondũ ciana ici itirĩ ciarekererio mĩtugo-inĩ ta ĩno atĩ mokaga marĩ agitĩre kahinda kanini, no rĩu kahinda nĩ gathire, mwana ũyũ ambĩrĩria kinya kumagara. Na nĩ mũraiguire hĩndĩ kũreragwo ũhoro wa ciana cianyitirwo Nakuru igĩthiĩ na mbere na mbica ici cia Panoka. Koguo tũgũkorwo twĩna ciana nyingĩ mũno. And I'm telling you, nĩ witnessite kũrĩa gwitũ ciana cigana ũna iria irarĩ form 4 in the secondary school ihikĩte. This is simply because ciana nĩ itigĩte maũndũ marĩa matũmaga ituĩke patient na igatuĩka faithful na obedient, ikambĩrĩria gũtuĩka hunger and thirsting for maũndũ marĩa matarĩ ma wega wa Ngai. Still, ndĩratũmĩirwo kanyamũ thĩinĩ wa kĩrĩa WhatsApp nĩ mũndũ. Mũtumia arũgamĩte akambĩrĩria gũcokia ngatho arĩ mbabu, akiugaga nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa korona. Tũtiĩkũikarania na mũtumia wakwa, ona korwo korona nĩ ĩrehia-rĩ, Mwathani ndagũthaitha, ona korona yathira ũgatũma kũgĩe na kĩũndũ kĩ. So ngwenda kũũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio ũraigua ũguo-rĩ, nake arakĩra akauga koguo ũrahoya korona nĩgetha ĩthĩ ĩtikage. Namba igĩrĩ, nĩ ũhũthũ kũgĩa na mĩciĩ ĩgũtigana kana mĩciĩ ĩgũcokanĩrĩra. No arĩa kĩrĩa ũranyotera nĩkĩo. Andũ aingĩ nao marorĩra tũrungubĩ nĩgetha matuĩke atĩ nĩ magũthiĩ kũnyua tũcohi twao. Na andũ aya no mararwara korona. Korona nĩ ĩkũnina amwe arĩa matangĩathira. Kũrĩ andũ angĩ nao o ũndũ ũmwe matirĩ maikarania na athuri ao na atumia ao. You know, I normally say, as I teach the couples, no mũtũre thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo honeymoon na mũnine ndarĩ mĩaka ona 20. Tondũ we inyuĩ muonanaga o rĩrĩa mũndũ agathiĩ rũtha, na nĩ hĩndĩ ya rũtha, nĩ ũrenda kuona maitugo, nĩ ũrenda kuona your brother, nĩ ũrenda gwĩkona. Rĩu ona mbara hatingĩgeka na inegene, tondũ kamũira kahagĩa na karari-rĩ ũgacokanĩrĩra. But here ũbocetwo ũikare atĩrĩrĩ we ũtũraga honeymoon. I'm telling you, ũbocetwo ũikare rĩu, na nĩ kũngĩhoteka atĩrĩrĩ nĩ right, nĩ hĩndĩ yaku ya target goal ya gũtuĩka nĩ ũrĩnyotagĩra na nĩ ũrĩhũtagĩra maũndũ ma mũciĩ waku. Akorwo ndũhũtagĩra nĩ ndũnyotagĩra, ndĩrenda gũkwĩra harĩ thĩna, tondũ rĩu nĩ tũrutĩtwo honeymoon tũgathiĩ kĩhiko-inĩ. Na kĩhiko ti ikeno icio cia ndagĩka ithano, kĩhiko kĩrĩ na valleys na nĩ kĩrĩ na hills, nĩ kĩrĩ na kũndũ kwarie na kũndũ gũcheke gũkunderu. Koguo korona ĩyo nyene ĩkũrehe maũndũ mangĩ. Korona to ũguo tũrauga ũhoro wa budget ĩranenehire, korona ĩkoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Ciana ciakwa irĩ Nairobi na ciana icio cindũmagĩra, ciana iranjĩraga mũthendo kĩrĩa kanyamũ, rĩu maranjĩra nĩ kũrahingwo nyũmba, kũrĩ na thĩna mũna. Rĩu niĩ ndacokire o harĩa ndambĩrĩirie rĩrĩa ndamathomithagia, na rĩu kwanja ndĩrathomithia ciana kana ndĩraiga ciana na ciana cia ciana. Rĩu ona nĩ hĩndĩ ngĩrĩ na no rĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ arĩa maugaga nĩ ndaciarire na ngĩrera, thikĩrĩria, ciana igũka gwaku nyũmba mũikaranie nacio, na to ciana ona ciana cia ciana.
ciana ciakwa ona ndirakira ngauga mutingiona andu mungiumira kuu mugiuke mugikare kuri nie tukiri na twaru atirere muraithe witu tigani hotire na nyotere wega wa Ngai ona ciana ni kuri makwitania na ciana tondu kuu cikaraga matikoragwo na ni mwatiganire kwa ihinda na ringi ona itikoragwo hakuhi no atumia na athuri ciana cia Ngai andu a Ngai andu aria metigirite Ngai ni aria manyotagira goal yao ni success harĩ Ngai. And as I come to conclusion, hunger and thirst is like a project. Hunger and thirst is like a project. Na every project ikoragwo iri mwambĩrĩria na mweneo. Uci ũranyotera na kahotera na amenye ĩno nĩ project yako. Ni project yako ndũngĩnjĩkĩra project yako harĩ project yako. My project is my project. Na niĩ nĩ ndĩ na meciria ma my project. Arĩa mahũtaga na makanyotera. It is like a project. Na project hiyo nĩ ũkũnina. Wewe mwene niwe wĩna anja ya family. It is the family choice. Nĩ itua rĩaku anga ĩno rĩ ĩgũikara ĩrĩ atĩa. Choice ya family ĩyo rĩ it's a project. Hanga is tatiũndũ wa nĩ arĩ ona tathoma wega wĩigue harero arĩa mahũtagĩra na makanyotera. It is an ongoing process. An ongoing process. Koguo ti arĩa mahũta na manyota nĩ arĩa mahũtagĩra continuous. We ũhũte ũmũthĩ na rũciũ. Hũte ũmũthĩ. Ona mũtumia yakwa ingĩenda athakare no mwaka nĩ hũte ndicere ndĩrenda mũtumia ũcio na ekĩre nguo ĩno ekĩre Julia bagi ĩno akina kĩratũ kĩthemba kĩna no mwaka ngorwo ndĩna nyota ũcio na no rĩo ndiuma nĩ mũtumia nguga nĩma she's beautiful. It is a project. Rĩrĩa ngwenda gwakwa kũgĩa mahũa it's a project no mwaka ũnyotere na nĩ rĩrĩa ngwenda wega wa Ngai ũgĩe ngoro yakwa it's a project. Nĩ njĩke ũmũthĩ na njĩke rũciũ na njĩke an ongoing project. Mũthenya o mũthenya an ongoing project. Ndiũĩ kũhoya kwa ihinda but because it's a project Ngai nĩ andeithĩtie ngamenya kũhoya kwa ihinda. Ndingĩahotire gwĩka Bible study ya buku ng'ima no matukũ maya nĩ ndĩrahota gwĩka Bible study ya buku ng'ima. I am hungry, I am thirsty of the word of God. Na nikio ona goya note nigetha njarie ng'aragu ĩno ĩhote gũthira thĩinĩ wakwa. Na tondũ ndĩthira I will still continue to know and to desire and to look after nigetha ngona wega wa Ngai ũrĩa ũhiana. Project it is a long term project. Mũndũ nĩ endaga kũririkana ndũngĩtindĩka kĩndũ o gĩothe ũguo. Tũtigũthiĩ kwa Ngai ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ tũkorwo tũkinyĩte. Ona Habakuku erirwo atĩrĩrĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ no kĩono ta gĩikaikara no gĩgakinya. So this long term project ya hunger and thirst ona gwatuĩka no tũkũrio ĩkaĩ mwathani ũyũ agoka rĩ this long term project ndĩgakinya na toguo wiki. This project nĩ bataire igane mũndũ amenya atĩrĩrĩ it is my project na kuga nĩ my project nĩ atĩrĩrĩ 10 kana 20 ĩngĩũka yambĩrĩrie kuga ũhoro wa project ĩno. I know the output and the input of whatever I have nigetha kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa gĩkinyanĩre. Project yaku ĩigananaga na ũhoti waku. There is one thing. No project yaku ĩrĩa wambagĩrĩria project yaku righteousness, faithfulness, godliness, ndĩthiaga ndũngĩenda Ngai na wendo ũrenda Ngai wa mũndũ. Ndũngĩtuĩka righteous kana ũtuĩke mũthingu na ũthingu wa mũndũ. Ndũngĩtuĩka mwĩhokeku na wĩhokeku wa mũndũ. Wewe mwene niwe ũĩ the input kĩrĩa ũrekĩra ho na the output kĩrĩa kĩrauma ho. Ndũngĩtuĩka wa mwena ũyũ tiga wewe mwene wĩrire Ngai ũka na rĩrĩa twahũta na twanyotera Ngai no agatũhũthia. Let us pray. Mwathani nĩ twagũtĩĩa gũtirĩ Ngai ũgĩtawe. Tũteithie tũnyotagĩre na tũhũtagĩre maũndũ marĩa marĩ ma ũthingu.
na nigetha tukunagie ni twagũtĩa nĩ ũndũ no harĩa tũkinyĩtie na harĩa hanini tũkoretwo tũnyoteire nĩho ũrakwĩra tuongerere ciugo ici Mwathani ciarĩirio arĩa makũĩ na magakũmenya ũkĩenda makũmenye mũno na maikare marĩ yaku ciarĩirio arutwo na rĩu irarĩirio arutwo na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkũrũ nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ona mũrĩ ithe witũ ũyũ mũririkane mwĩkĩre ng'aragu ĩyo nĩgetha mũtũrĩre wake ũrĩa ũgũka thutha ũyũ ũtuĩke nĩ mũtũrĩre tofauti. Angĩkorwo aranyotagĩra maũndũ matarĩ mega reke mehere, na angĩkorwo aranyotagĩra maũndũ mega reke mambĩrĩrie gũka kwa wiki. Rathima andũ aku Ngai no meke maũndũ motu nĩgetha makũmenyage na makwendage, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo